Thutha wa kiriro kia aikari ya Kajiado kuri thirikari yayo ni undu wa ng'aragu nene kumagumira. Riu mari na gitumi gia gukena thutha wa gikundi kia mutharaba mutune hamwe na thirikari ya Kajiado kumatuga na irio cia muigana wa ciringi mirioni inya ciao hamwe na mahiu mao. Ruhonge ruru rugite ni ruguthi na mbere na kuheyana uteithio ucio kuri aria magumirwo muno ni ng'aragu ire thite na mbere na kuraga mahiu na gutiga aikari matari na wa gwika. Kajiado County is one of the many counties in Kenya that are severely hit by the current drought going on in the country. Oho thirikari ya kaunti yo ni yugite ni guthi na mbere na kuheana nyeki nyumu niguo kurigiriria mahiu gukua kuria moriti andu a wendi mwega mateithiririe na uteithio wothe. For all the NGOs, all the stakeholders and any other persons of goodwill to show up and rescue the situation, because there is acute shortage of water in the county. Thirikari ya kaunti ya Kajiado ni yugite ni igite keherini ciringi mirioni 50 kuhurana na ng'aragu. Kaunti ya Kajiado ndirirakinyirwo ni mbura iria thite na mbere kura icigo itiganite cia bururi. Ngiribotera Kamau TV, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Kamau.